Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Ndoiga wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega. Ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, Adatha na Kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ Erika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũrania ũthamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaũni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na ĩrĩa ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, Na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, o na marĩ na ũnabii mũritũ, o na marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We Mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire, we Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku, nĩ ũĩ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũĩ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũĩ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, na ũgĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ ithũ o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na ũtũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Caitani. Jehova, tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgaacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩ a kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ, Ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩ we. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra o na ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao, Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai ũringaga ciama. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri na ũtugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragia. Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Ndoiga wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega. Ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ ĩkwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, Adatha na Kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ Arika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũrania ũthamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaũni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na ĩrĩa ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova wĩ Ngai mũnene na wĩ mũnene ti itherũ igũrũ rĩa ciana citũ. Mweri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩguo ciana ciũraga mũno, nĩguo ciana ihũthĩragio kũrĩa ciendagio, no nĩ twarega na ciana citũ Ngai. Nĩ twarega na ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria Magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana nĩ ciũraga mũno, no nĩ twarega ciana citũ kũũra. Twarega na ciana citũ, twarega na ciana citũ, twarega na ciana citũ, twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya gatũrũme, twahanda ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Mwathani. Aya matiĩrutĩka magongona ma Caitani, aya matiĩrutĩka magongona nĩ ndaimono, aya matiĩhotheka tũburi-inĩ nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, twanĩrĩra tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, na tuoiga ciana citũ itikũra, ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ciana, nĩ twamathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Caitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Twoiga ciana citũ nĩ ngitĩre. Inyuĩ aruti a magongona ma ndaimono thikĩrĩriai. Inyuĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano thikĩrĩriai. Gũtirĩ hĩndĩ mũkona ciana cia kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ igakinyĩrĩka kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesu akagĩra kanitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twerekeire mathukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ irĩ, twahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, twacitigithũkania na magongona ma mathukuru macio, twaciathĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Ugai ameni. Semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria twamacokia kusimu. Mĩguĩ yothe tũngĩikĩrio nĩ twamiunanga mũthia, ona yaikio ndĩgĩtwĩhia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Semeni amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Oiga wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ ĩkwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, Adatha na Kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ Arika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũrania ũthamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firauni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na ĩrĩa ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na Ngai witũ, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nyambe njĩke thauti ĩyo nĩgetha tũtikarute wĩra wa tũhũ mũno. Ngai witũ aromũrathima rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na twanĩrĩre tuge mũno Jesũ nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte na ũrĩa thĩ ĩno ĩikarĩte. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa hinya wake. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngakena nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete, nĩ kũhonokia kũrĩa Ngai witũ ahonoketie, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Hinya wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thambia meciria makwa Ngai, thambia ngoro ĩno yakwa, thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũndekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ngĩkwĩra tũthererie kĩo no kĩamũre. Tũhe ngoro njega na meciria mega wĩra-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia Ngai nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũiguaga, tũiguĩrĩre tha na ũtũnyite guoko arĩ we. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ, ĩiyũrĩte mĩtandiũko mĩingĩ, na ĩiyũrĩte maruo maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no ithuĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twĩnyihĩirie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩgetha mabataro maitũ na maũndũ marĩa tũkwaria metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ njũĩ nĩ tha ciaku itũtũragia, no twahoya ũthiĩ na mbere tu gũtũnyitĩrĩra na gũtũiguĩrĩra tha. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marũaga mbara na ithuĩ rũa mbara nao. Arĩa mathũkagia wĩra waku tũtigithũkanie nao, na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ twehererie rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ tondũ no magĩtĩire ndungata na ngomba ya wĩra waku Paũlũ hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa, maũndũ marĩa tũkwaria rũcinĩ rũrũ reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Ndũkareke njarie maũndũ makwa, ndũkareke heane ng'ano ciakwa, no reke heane kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku, ndĩrirĩirie ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na ngerirĩria ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kanitha waku mahinda maya wĩna ruo, wĩna thĩna, nĩ ũgereirio maũndũ-inĩ maritũ, tondũ andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Mĩgambo yaku ndĩraiguĩkana matũ-inĩ ma mũndũ, no mũgambo wa mũndũ na mũndũ nĩ ũraiguĩka matũ-inĩ ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo, mawega maguo, ũtũtigithũkanie na maũru mothe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtindanie hamwe na ithuĩ. Ũtũgitĩrĩte na ũtũhotanĩire na ũtũmenyereire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku. ngima-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndukae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa Ngai arĩa kwao warĩ rũcinĩ thinacara ĩrorete na arĩa kwao warĩ gũkĩa kũrakĩa na angĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka na angĩ kwao nĩ ũtukũ tondũ tũthiaga tũtiganĩte na mathaa matiganĩte. O ithaa rĩrĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ gũtekũmakania nĩ ithaa rĩrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ, Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũgitĩre mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ na Ngai akũgitĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na akũririkane na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa we warahũkĩte, we ũtanogete, we ũtaiguĩte ũkĩboeka, we ũratuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ndũratuĩria kĩrĩra harĩ andũ. Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ akũhete kanya, na Ngai nĩ akũhete ihinda, na ihinda rĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage. Mahinda maya kwĩ hĩndĩ tũkũmetha tũmage. Ũguo rĩu ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ gwĩka wega nĩ meke wega. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ makĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra ũrĩa thĩ ĩkuga na ũrĩa thĩ ĩkwaria. Ndũkamakio nĩ arata maroria atĩa, nĩ andũ aitũ mekuga atĩa, nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao mekuga atĩa. Ũmakagio nĩ andũ ũkaga kũmakio nĩ Ngai waku. Tigaga kũmakio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩiniĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩ ngwendaga tũcoke thutha hanini o ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia 32, nĩ ngwendaga tũcoke thutha mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tũcoke thutha ĩta reference ya ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ngwendaga twaranĩrie ũndũ wĩ haha niĩ nawe na tũcire, tondũ andũ a Ngai nĩ kwaria maragia na nĩ gũcira maciraga. Kwĩ mĩrigo andũ matitikithagio ĩtarĩ yao, kwĩ magerio andũ mahĩtũkagĩra thĩiniĩ wamo matarĩ mao. Kĩgeranio ti gĩaku no nĩ ũragĩka, ruo ti rwaku no nĩ ũrarũkua, thĩna ti waku no nĩ ũragerera thĩiniĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo na matarĩ mũnyaka maũndũ-inĩ, no nĩ njĩtĩkĩtie thĩiniĩ wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũnyaka wa ũndũ, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũrathime, no niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ arĩa Ngai endete, tondũ Ngai ndarathimaga ahoi mĩhianano. Mĩhianano nĩyo yambararagia andũ ayo, no ũkaga gũtaũkwo nĩ kwambarario kwa ndaimono na ũtugi wa ndaimono, ũkona tarĩ Ngai wambararĩtie andũ othe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori, na gĩtirĩ mwĩtĩo. Kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra, kĩrathimo nĩ kĩa Ngai. Na ũguo ndĩraria na rũrĩmĩ, ngoro yakwa nĩ ĩramenya kana thimũ ĩno yumĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ngoro yakwa nĩ yũĩ. Ũguo ndĩraria na rũrĩmĩ rwakwa na ũgathikĩrĩria, ngoro yakwa nĩ yũĩ kana karamu gaka koimĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ona ge ka raithi kana ga ciringi 5 anga. Andũ akwa matirĩgĩte kũndehera tũramu. Josephine Wanjoya nderĩgĩte kũndehera tũramu. Bwana asifiwe sana. Ngĩaria ũguo ndĩraria, ngoro yakwa nĩ yũĩ ngĩaria ma na ngĩaria maheni. Ngoro nĩ ĩmenyaga noguo aroiga tiguo, karapero gaka nĩ gũtunyana aratunyanire. Ngoro nĩ yũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro nĩ ĩmenyaga kĩrathimo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na ngoro nĩ ĩmenyaga na ndũngĩmĩhenia. Kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo na ti Ngai ũkũrathimĩte nakĩo, nĩ roho wa wara ũkururĩtie nĩgetha kĩndũ kĩu gĩũke moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ wĩtagwo mũnyaka. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, mũnyaka na kĩrathimo nĩ ũndũ ũmwe. Ta ndarĩriai wega o ũrĩa mũndũ oi. Na ũngĩũrio rĩ, mũnyaka na kĩrathimo nĩ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei ngoro citũ onacio cithere na ciuge ũrĩa ngoro kanua karoiga, tondũ ũrĩa ngoro ĩroiga tiguo kanua karoiga, ũrĩa ngoro ĩroiga tiguo kanua karoiga. Na arĩa Ngai witũ ateithĩtie ciugo cia ngoro igatwarana na kanua matiguagwo, matithikagĩrĩrio. Ndũngĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna, na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru, ai, no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake, tondũ ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie, na kanua karagio wega mũtheri no ngoro ĩna ũru, mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Guoko na rũrĩmĩ rũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mathara, ngoro ĩkoragwo ĩiyũrĩrĩire mathara matheri, mehia matheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngoro yaku ihana atĩa? Haha tũngiuga tũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mekuga ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Ũguo ũroiga nĩguo. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ yetereire Mwathani. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanarĩrio mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa ngoro yaku, na nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngoro yakwa. Twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa mũnyaka. Mũnyaka kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 88% nĩ kũgerio ũgeragio, nĩ kũgerio ũgeragio. Ndũkoragwo nama wĩna mũnyaka, ndũkoragwo nama atĩ wĩna mũnyaka. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mothaga moigaga nĩ kũgeria ndĩrageria, nĩ kũigĩrĩra ndĩraigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo gĩũkaga na marũngo. Na ũngĩrũgĩrĩra irũngo rĩmwe rĩa kĩrathimo kĩa Ngai, ũteng'erie mahinda kana ũteng'erio nĩ mahinda, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩtũmĩthomete na nĩ ũkũndirikania harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 32, no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Tekenya nĩ ũrĩa Virginia oiga. Mena Doris Mwangi, mũnyaka no ũcemanie na kĩndũ ũtakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while luck, I would say, is more coincidental. In that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5, nake nĩakarindũra Sedekia amũtware Babuloni, nakuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa mbaara na Akalidei-rĩ, mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarũ wa mbaara na Akalidei mũtirĩ mũnyaka mũkona. Mũnyaka nĩ kĩ? Kĩrathimo nĩ kĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai kũrathimĩra ciana cia Isiraeli rũgendo rwa kuma Misiri gũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Rũgendo rũrũ rĩ rũtirĩ na mũnyaka, rũtirĩ na mũnyaka, no rwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ mwanyita rũgendo ĩ, nĩ mwathiĩ mwatũngana na thũ ĩ, ciamwĩka atĩa na atĩa, itinatũhutia tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũrathime. Nĩ mwanyita rũgendo ĩ, nĩ twanyita rũgendo, nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya iria itune, mwakora nĩ kũhinganu njĩra, ũguo mũtirĩ na mũnyaka. Mũisiraeli ndũrĩ na mũnyaka. Mũndũ ũgwĩtwo Firauni akumĩte thutha akoiga ũyũ ndarĩ na mũnyaka, ona ndaramenya haha hatirĩ njĩra, ona ndaramenya haha ndangĩgerera. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangĩtuĩkanĩria, haha ndangĩtobora. Thũ ciaku njĩra ĩrĩa ikũgeragia, ikũgeragia ikĩmenyaga ndũĩ njĩra ĩyo, na ikũgeragia ikĩmenyaga ndũngĩtobora, na makeyarĩra mũno na makoiga setup itũ nĩ njega mũno ya ũrĩa tũngĩnina, ya ũrĩa tũngĩtharia, ya ũrĩa tũngĩharagania. Hau rĩu ndangĩrica ndarĩ na mũnyaka. Ndũkanende kũruta wĩra na mũnyaka, enda kũruta wĩra na kĩrathimo. Ndũkanende gũtongorio nĩ mũnyaka, tongorio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmenye Firauni e thutha na nĩoĩ njĩra ĩyo mũgerete wega, na nĩaroiga aya matirĩ na mũnyaka, ona matiũhĩgĩrĩire barabara-inĩ ĩno, na nĩkĩo arera thigari ciake imoime thutha, tondũ nĩaramenya wega njĩra ĩyo magera matingiumĩra akĩrĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgera atĩa iria-inĩ? Andũ aya matakĩrĩ na mũnyaka, ona matakĩrĩ na meciria, akĩrĩ guo areciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manakũhiũria magĩciria ndũngiumĩra tondũ ndũrĩ na mũnyaka. No we ti mũnyaka ũrutaga wĩra naguo, ũrutaga wĩra na kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na thayũ ũrĩ rũgendo-inĩ, kĩambagĩrĩria na thayũ wĩ mĩkĩre-inĩ yaku na wĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ maku. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na gĩkeno, ũkaiguaga na thĩinĩ nĩ ũrona handũ haha nĩ haritũ, no wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai. Firauni akamenyaga andũ aya matirĩ na mũnyaka, no ngũmanyitũkia ndĩmacokie na thutha, tondũ kũrĩa magerera aya ona matiũĩ atĩ hau hatirĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-inĩ rĩu nĩma matirĩ na mũnyaka wa thĩ, thĩ ya maturĩra, thĩ ya makunderera, thĩ ya manyihĩra ariũ na ithe witũ. Ũgĩ wao wakinya hau mũthia. Yes. Onao makĩona biũ biũ tũtirĩ na bahati, no tũkũnyitwo nĩ Firauni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no hena kĩrathimo kĩa Ngai kĩa barabara, hena kĩrathimo kĩa njĩra yũĩkaine matu-inĩ ĩtoĩkaine nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ kũrĩ andũ amwe mateng'eranĩtie na ngumo cia thĩ na ndĩramaiguĩrĩra tha, tondũ andũ aingĩ marenda makorwo nĩo maroiga. Nĩ mũnyaka maretha, ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩa Mũisiraeli gĩtionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame, nĩ kĩhithagwo nĩ igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa Ngai endete nĩ kĩhithagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ magũthugundagĩra ũru, magagũcorera ũrĩa ũkweherio na ũrĩa ũgũkanjĩrwo nginya marũa ma wĩra ũcio ũrutaga, mone ũrĩa ũgwĩka. No ta maka, tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, ũhoro wao ũkinyaga hau. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkaruta wĩra, gĩgatuma njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa kĩrathimo na kĩheo. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩna na gĩtiongagĩrĩra kĩeha na gĩtigũkuithagia mĩrigo mĩritũ na ndũkoragwo na stress tondũ nĩ ũramenya mwene kĩo. Rĩrĩa njĩra yonekire iria-inĩ, ndĩrenda twarane na rũgendo rũu rwa Isiraeli tondũ nĩ tũthomete na twanathomerwo maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩ, rĩrĩa mehũgũrire ũguo makĩona thũ no gũka iroka na haha hatirĩ njĩra. Rĩrĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩamatongoririe, njĩra ĩkĩgĩa maĩ-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtongoragia mũndũ ruo-inĩ, ũkahotana ruo-inĩ andũ metereire ũthire, andũ metereire ũharagane. Kĩu kĩrathimo gĩgagũtongoria nginya gĩgatigĩrĩra nĩ woimĩra. Bwana asifiwe sana. No nyende wĩrirĩrie kũrathimwo nĩ Ngai ũtigane na mũnyaka wa thĩ, tondũ mũnyaka wa thĩ nĩ kũrongorio ũrongoragio, na mũnyaka wa thĩ nĩguo wĩ mwĩtĩo, na nĩguo andũ mahi kũrĩ andũ me mũnyaka. Ũcio arambĩrĩirie kaũndũ na karathiĩ gathiĩte, ũcio nĩ mũnyaka, gathiraga o narua. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiaga kahora kahora kahora. Ũngĩrora rũgendo rwa ciana cia Isiraeli nĩ ũkũmenya andũ acio marĩ arathime, tondũ mambĩrĩirie training ya ciama, mambĩrĩirie gũtrainwo na ciama. Nĩ ngũkenio nĩ Ngai wakwa tondũ nĩ Ngai, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie rũcinĩ rũrũ ũmenye kana nĩ mũnyaka ũgũtongoragia kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Menya kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtongoragia kana nĩ mũnyaka, tondũ ũndũ ũngĩ wa kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka no wĩcirie nĩ brother na sister, no iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Na Ngai ndahotanagĩra mũnyaka, arahotanagĩra kĩrathimo gĩake kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũnyaka nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Ta rora andũ arĩa othe manakorwo na mũnyaka wa gũtha ciũthi makarĩa mbeca nyingĩ, ũnjĩre nũ ũrĩ waigua ũtũragia ngumo. Ona nĩ ũkoraga andũ iria indo iria mothire marĩa mamirioni ma mbeca nĩ ciathirire, ahũraga nguo na hau kana no agiĩkaga tondũ nĩ mũnyaka. No kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na kahĩndĩ ga karatarĩ, gĩthiaga na marũngo kahora kahora na nĩ gĩtũraga. Githĩ to inyuĩ mugaga gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori? Kaĩ mũnyaka na ciũthi na kĩ cikĩongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩ? Tondũ nĩ cia mũndũ kwĩyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ndĩraririe nake mũno mũthenya wa ira, ndĩramwĩra Ngai nĩ agũteithie mũno na akũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ wĩ ũrimũ-inĩ mũingĩ mũno. No andũ makĩrora marona nĩ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrora marona nĩ ũgĩ mũtheri, tondũ ũreka ũndũ ũkenie andũ, ndũreka ũndũ ũkenie Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana andũ aya Ngai matahirwo nĩ Nebukadinesaru, rĩrĩa matahirwo, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ona marĩ kũrĩa kũrĩa matahĩirwo, makaĩra Ngai nĩ aiguire. Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũrĩa, Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũnyua, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao, na akiuga nĩ mũrĩgethaga ona mũrĩ atahe. Mũririkane nĩ tũthomete handũ hau, nĩ mũrĩrĩaga na nĩ mũrĩnyuaga, na ona anake anyu no marĩhikanagia na airĩtu anyu no marĩhikaga. Ũcio nĩ mũkayo wakairwo nĩ andũ arindũre, nĩ andũ atahe. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ wĩ kĩoho-inĩ. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ mũtahe. Akĩrwo nĩguo ĩ, nĩ wangaĩra ĩ, mĩaka ĩyo 70 rĩ, nĩ mũrĩrĩmaga na mũkagetha. Mũrĩ o kĩoho-inĩ, nĩ mũrĩhikaga na nĩ mũrĩhikanagia. Ũrĩ o kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩkĩ kĩngĩkĩriganĩra, mĩaka 70 atakĩrĩ mĩnyinyi, ũtagĩkĩririkana wĩ muohe. Akĩrĩ ohokire mũthamaki wa kũrĩkĩrĩria wĩra, akũririkanie wĩ muohe, na oke na marũrũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo nĩ mũrĩhikanagia na nĩ mũrĩhikaga, no mũrĩ ohe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũrahonoka tukoiga Jesu nĩ mwathani, no tũrĩ ohe. Tũrĩ ohe meciria-inĩ, ngoro-inĩ, ona mũrorere-inĩ wa maũndũ tũrĩ ohe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ? Tondũ mũrathimĩre wa mũndũ wa thĩ, mũndũ etĩkĩtie mũndũ atonga mũno nĩ mũrathime, na nĩguo no kĩrathimo. No menyerera ũtonga waku ndũgakorwo nĩ wa mũnyaka. Menyerera mũno ndũgakorwo kanyũmba kau gaku nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Menyerera mũno gakari kau gaku gatigakorwo nĩ ga kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 31. Jeremia 31, 35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, Jehova ona akarũmia mawatho, no igua nĩ mawatho ma mweri, Bwana asifiwe sana, na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ, o we ũtũmaga iria rĩkire ki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 35. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarũmia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ, o we ũtũmaga iria rĩkire ki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũyũ Jehova ũtũmaga riũa rĩare rĩkarekereria ũtheri, na ũrĩa rĩaheirwo wĩra ũguo noguo rĩrutaga. Jehova ũyũ wagayũkanirie njata na mweri, akiuga ici irĩũkaga ũtukũ na itirĩ ciathama na itirĩ ciacenjia. Jehova ũyũ ũtũmaga iria rĩrĩa inene rĩkire ki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio Jehova, Bwana asifiwe sana, nĩ kwaria kwaria. Na akorwo nĩ ũyũ Jehova akĩaria, thikĩrĩria mũgambo wa Jehova. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mũnene gũgũkĩra, na nĩ mũnene kũngĩra. No ndungata nyingĩ cia Ngai tũnenehete gũkĩra Ngai ũrĩa waragia, ũrĩa ũkiragia maũndũ mothe, ũrĩa ũtũmaga riũa rĩtũre harĩa rĩrĩ. Tũnenehete kũrĩ Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩnyihĩrie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũyũ ũtũmaga mawatho ma mweri marũmio nĩ mweri. Ũyũ wekĩrĩire riũa watho na riũa rĩkĩrũmia watho. Ũyũ wekĩrĩire riũa njata watho na njata ikĩrũmia watho. Ũyũ ũtũmaga iria rĩrurume na makũmbĩ marĩo marahũke mũno, no iria rĩkahorera, rĩkamenya nĩ ihinda rĩa mwene ithuĩ gũthamaka. No athamake na njĩra ya marurume na njĩra ya rũhuho. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩhoka mĩhianano mĩhonoku, marurume nĩ mekũruruma, huho nĩ ikwarahũka, ariũ na arĩ ithe witũ. Mathĩna na maruo na mũthiro nĩ ũkwambĩrĩria, tondũ nĩ mwatorio nĩ riũa na mweri, icio itũraga ihoreire, no inyuĩ nĩ mwarahũka, mwarahũkĩra Ngai ng'eni. Inyuĩ nĩ mwarahũka, mwarahũkĩra Ngai cia mĩhianano. Inyuĩ nĩ mwarahũka, mwarahũkĩra Ngai cia mũnyaka, no Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti wa mwĩgano. Ngai witũ ti mwĩtĩi. Ngai witũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga iria rĩkire ki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, nĩ Ngai ũgwĩka ũndũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩinaine. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ mabũrũri ma Amerika. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ bũrũri wa UK. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩ yothe ĩhokete ngumo na igweta, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga iria rĩarahũre makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga huho ciume iria-inĩ nĩ mũriganĩirwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa wathaga njata na riũa na mweri. Na mweri harĩa waigirwo ndũthamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Njata harĩa ciaigirwo, njata cia igũrũ itithamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nowe wĩna mĩaka 3 kuma waciarwo, andũkinyĩtie mĩaka 40, andũkinyĩtie mĩaka 50, no ũgiĩte Ngai na mwĩtĩo ũcio waku, ũgiĩte Ngai na mwĩyũngũrũri ũcio waku, na ũkainamĩrĩra Ngai ng'eni. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene nĩ egũkiria thĩ, na egũkiria thĩ mũthenya barigici. Ti riũa na njata na mweri gũkorwo ikinyitana kũgĩe nduma. Gũkũgĩa nduma ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ materĩgĩrĩire. Gũkũgĩa mũro na mũthiro ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩa mathomaga riũa na mweri na njata na rĩera matoĩ. Ũũgĩ wanyu nĩ ũnogetie Ngai. Ũmenyo wanyu wa maũndũ nĩ ũnogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mararũmĩrĩra Ngai ya mũnyaka no matirarũmĩrĩra Ngai wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Ndĩroririe Ngai kĩũria mũthenya ũngĩ, ndĩroririe nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra ĩ, kana nĩ ihinda rĩa kũhunjia ĩ, kana nĩ ihinda rĩa kũrutana. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arathiĩ aguũrĩtie. Ũici na ũtunyani ũregeire gwaku mũciĩ, no nĩ ũrawarĩrĩria. Maheni na mawaganu ma mĩthemba yothe maiyũrĩte nyũmba yaku, no nĩ ũramarĩrĩria. Ũtunyani na ũhahami wa maũndũ ũroiga nĩ mũnyaka na ng'ania nĩ mũũgĩ, aramabangĩire aramathiorire mũthenya barigici. Nĩ thĩna waku, honoka. Ng'ania nĩ mwara, nĩ arahotire gũtunyana mũgũnda ũcio, nĩ arahotire gũtunyana nyũmba ĩyo, nĩ arahotire gũtunyana mbeca icio, nĩ arahotire kũhenania arona gĩa kũrĩa. Icio nĩ ngai cia mĩnyaka iria andũ mehokete na iria mũtarenda kwĩrwo ũhoro wacio tondũ nĩcio mũkũrĩte mũĩ. Nĩ harĩ Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. No ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtunyanĩte kĩndũ, thiĩ ũcokie. Ihinda rĩrĩa iheana nĩ inyinyi, thiĩ ũcokie kĩu ũtunyanĩte. Ũngĩkorwo wĩ hau na mũrũguo kana mwarĩguo kana mũkaguo kana mũthuriguo nĩ atunyanĩte kĩndũ, ngai cia mĩnyaka cicokiei kũrĩ ene cio. Cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ marenda gũtongorio nĩ ngai cia mĩnyaka, ciretwo ngai cia nĩ mũcanũku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kĩhũthagĩrwo mbere ũcio, ũcio mbere ũcio rĩ nĩ mũcũne maitho nĩ mbaka. Jehova ũrĩa, Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya ona akarũmia mawatho. Ĩ nĩũĩ ndĩreciririe kana ona nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ndona korwo riũa rĩtiaraga mũthenya ũguo kũngĩtũraga nduma. No Jehova akĩrĩatha, na maũndũ macio nĩmo tũteciragia ũhoro wa Ngai witũ ũrĩa e mũnene namo. Twĩciragia nĩ kawaida. Rĩrĩ riũa rĩgũtuĩka nduma mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga, Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahũkai, tondũ kĩrĩa kĩrĩ thahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru na gĩkahenia andũ kĩng'ang'a-inĩ mũthenya barigici atĩ nĩ kĩa Ngai mũnene, no ti kĩa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ andũ me maheni mega ta andũ arĩa mahũthagĩra ngai cia mĩnyaka. Githĩ ndũkuona ta Musa agĩtongoria Isiraeli nĩ atondoiraga? Nĩ ũigua Firauni ta he handũ atondoiraga akĩaria na Musa? Bwana asifiwe sana. Amka. Andũ aingĩ maikarĩte nyũmba-inĩ cia mĩnyaka. Andũ aingĩ mararuta biacara cia mĩnyaka. Andũ aingĩ maratungata Ngai wa mũnyaka, no ti kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. We ũikarĩire mũnyaka ũkĩrĩria, wĩre Ngai, rĩu nĩ ngwenda kwĩrathimĩrwo nĩwe, rĩu nĩ ngwenda ũtwarane hamwe nani, tondũ nĩ ndamenya nĩwe ũtũmaga riũa rĩgĩe na mũthenya, rĩgĩe na ũtheri mũthenya, rĩtuĩke rĩrĩ ũtheri mũthenya, na harĩa warĩigire ndũrĩ warĩcenjia. Niĩ ona nĩ makagio mũno mũno nĩ Johana wa kũguũrĩrio, tondũ nĩ onirio thitoo ya indo icio. Githĩ tiguo twathomire tũkĩigua? Akĩonio nginya thitoo ya marurumĩ, akĩonio thitoo ya riũa, haiya. Ĩ rĩu nũ mũnene tiga nĩ Ngai rĩ, tiga Ngai nũ mũnene gũkĩra Johana? Bwana asifiwe sana. Tiga Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, Johana akĩrĩ mũnene? Araika magĩathagwo mamũhingũrĩre mĩrango ya thitoo ya indo cia mbara cia Ngai, na ti mĩcinga na ti maturera, nĩ indo hũthũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiganai na ngai cia mĩnyaka, tigana na Ngai wa mũnyaka. Ngai wakwa nĩ Ngai wa kĩrathimo, niĩ ti Ngai wa mũnyaka. Na niĩ njũĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Igũrũ rĩrĩ twetagĩrĩra gũthiĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti rĩa mũnyaka, ti rĩa mũnyaka. Na kĩgongona gĩkĩ tũratungata ti kĩa mũnyaka, gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova, o we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, o na akarũmia mawatho ma mweri na njata, nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ekwaria na ũtukũ, o we ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria. Narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tareke tũthome mũgendi wa 36 thĩinĩ wa Jeremia 31. Jehova ũcio egũkiuga atĩrĩ, mawatho macio mangĩriganĩra, ndige gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wamo rĩ, hĩndĩ ĩyo o naruo rũciaro rwa Isiraeli rũkahuka rwage gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ harĩ niĩ tene na tene. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikareke tũhuke wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kũrakaria Ngai witũ. Kũriganĩrwo nĩwe mwene riũa, nĩwe mwene njata cia matu-inĩ, nĩwe mwene mweri. Tũkambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ cia mũnyaka, ngai cia kũgucia na mĩhĩndo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Korinelio. Kĩrathimo gĩa Korinelio kĩamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Confirmation ya Korinelio yamũkorire ahingũrĩtie maitho ũguo. Kwanja maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria makĩte thĩinĩ wa Korinitho 10. Ũngĩthoma Korinitho, I mean atũmwo 9 gũkũ ũguo, atũmwo 10, nĩ ũkũigua ũhoro wa Korinelio, Cornelius. Tondũ we ndethaga ngai cia mũnyaka, atungataga Ngai wa igũrũ, akahoya Ngai wa igũrũ, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya igũrũ rĩgĩtũmana. Igũrũ rĩo rĩenyewe rĩgĩtũmana. Mũraika wa Ngai wa kĩrathimo akĩrekererio harĩ Korinelio, ti mũraika wa mũnyaka. Akĩrwo Korinelio, akiuga ĩĩ, agĩcũthĩrĩria makĩte. Ũheani waku, gũtugana gwaku, ũtungata waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ ũririkanĩtwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kĩrathimo akĩerekera harĩ Korinelio. Ũtungata waku ũtekũnegena, ũheani waku ũtegũ complain, ũtugi waku ona kũhoya gwaku na gũthaithana gwaku, atĩ makaya macio na wĩra ũcio wothe ũrutĩte nĩ ũnginyĩrĩire, nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo Korinelio ti mũnyaka, nĩ kĩrathimo. Mũraika wa Ngai oimire igũrũ agĩũka harĩ Korinelio mũthenya barigici, tondũ nĩ Ngai. Akĩmwĩra Korinelio, Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte. Haleluya. Ũtungata witũ, ũtugi witũ, ũheani witũ, mathaithana maitũ, rekei twĩke maũndũ macio na ngoro theru, tondũ igũrũ nĩ rĩgũ confirm ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũisiraeli nĩ ariganĩirwo nĩ mawatho marĩa Ngai aheanĩte, akambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ iretwo mũnyaka, ngai ĩngĩ ĩretwo ngumo, ngai ĩngĩ ĩretwo igweta, ngai ĩngĩ ĩretwo kwĩgiritania. Ngwĩyohithania na mũndũ ũyũ ngorwo ngĩtapu maguta ma gavana, ngwĩyohithania na mũndũ ũyũ ngorwo ngĩtapa anointing. Haleluya. Nĩ ũkũhingũka kũrĩ anointing cia mĩnyaka iria yethagwo tũburi-inĩ, kũrĩ anointing andũ menayo no ti ya Ngai mũtũra muoyo. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti mwĩtĩi, Ngai witũ nĩ mwĩnyihia, na Ngai nĩ athũire andũ arĩa etĩi, na nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Eheria ũtũũro wa mũnyaka, eheria ũtũũro kana ũikaro wa mũnyaka, eheria gĩtũũro kĩa mũndũ ũrĩa mwaganu thĩinĩ waku, atĩ we wĩhokete mũnyaka, ndwĩhokete kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhoka kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkinyagĩrĩra rũciaro na rũciaro, njiarwa na njiarwa ciaku, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkinyagĩrĩra rũciaro, na no gwĩka wega tu. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya barigici. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga iria rĩrĩa inene rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekwarahũka, rĩgakira, na gũtirĩ ũngĩhota kũrĩhoreria no mũrũ wa Ngai. Arutwo, na akorwo Petero nĩ agereire maĩ igũrũ ũrĩa Jesu agereire, No akinyire handũ akĩhorokera. Ũguo binadamu ni binadamu, na hatirĩ wageririe kwambararia guoko arũgamie makũmbĩ, gũtirĩ wageririe kũrũgamia guoko arũgamie rũhuho. Nĩ kũrania moranirie, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ rũhuho na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra. Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ti Ngai ya mũnyaka. Ũyũ nĩ Ngai wa kĩrathimo, mũriũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mũnyaka ingĩambĩrĩirie kũmenya nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ĩno nĩ hĩndĩ ya themithũ, nĩkĩo rũhuho rũrarahũka, nĩkĩo makũmbĩ mararahũka. Marahũkaga mweri wa kana, makagwa magathiĩ ũguo, metagwo tsunami. Yũkaga mweri wa gatatũ, yũkaga mweri wa gatandatũ, nĩwe ũĩ. Tondũ Ngai cia mũnyaka nĩ kũgeria andũ ao, nĩ kũgeria mageragia maũndũ na kũbahatisha. No Ngai witũ nĩ Ngai. Menya Ngai ũyũ nĩ mũnene, menya Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa tũgũkorwo nayo na Kalidei nĩ makĩenda kuonania mawĩko ma Ngai wao, no marenda gũtua nĩ Ngai witũ. Ndiũĩ kana nĩ wanjigua. Thĩinĩ wa tũmu, sorry, maandĩko ndeciria ũhoro wamo thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Ngai ũyũ wa Akalidei nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ na ahunjie agĩtua nĩ Ngai witũ araria ũhoro wake, na andũ aingĩ matiĩtaũkwo. Ngai aromũhe roho wa gũkũrana, Ngai aromũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai aroreka mũguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ na marĩa mahithe, tondũ Ngai iria iratungata kĩgongona-inĩ nĩ Ngai cia mĩnyaka, ti Ngai cia kĩrathimo. Nĩ Ngai cia ngumo, Ngai cia igweta. Ngai arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũhĩtũke hau 32, ũke ũguo, ũke haha ũguo. Oh, ĩĩ. Oh, nĩ ndona. Taingĩra na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia 34. Jeremia 34. Kwĩna tarĩ 35 no nĩ 34. Ũingĩra kamara-inĩ ga kanana. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩrai mũthamaki Sedekia arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Ta reke tũthome haha ũguo ĩ. Nĩgetha ũnyite rĩ, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ, onokorwo twĩna ndagĩka iria Ngai atũtigarĩtie rĩ, ta reke tũcoke thutha hani, Jeremia 34 verse 6, nĩgetha ũnyite. Tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai cia mĩnyaka, nĩgetha mahĩngĩce andũ mecirie muone tarĩ Ngai wa Isiraeli ũrathamaka, no ti Ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ, e Ngai-inĩ, egwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Ndanetha Jeremia ũrĩa we, etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia, no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai, no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai. Nĩrenda onekane nĩegiritanĩtie na Ngai, no athire gwetha mũkalidei wa Ngai cia mũnyaka, oke etuĩte wa Ngai wa igũrũ, no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni ciarũaga mbaara kũu Jerusalemu o na matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa maatigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo maatigarĩte me mairige kũu Juda. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa mũthamaki kwĩyohithania naguo nĩ kuonania Ngai-inĩ. Ũguo no nginya acarie Jeremia. No Jeremia ũrĩa ũrethwo nĩ wa Ngai cia mũnyaka na ndũngĩkũrana. Jeremia ũrĩa ũracario nĩ wa Ngai cia mũnyaka no ndũngĩmenya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nginya kĩrĩa kĩreĩta Mũisiraeli gĩtirakũrana, ũyũ Jeremia ti wa Ngai witũ, tondũ nĩohe maitho. Ũyũ Jeremia ti wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ anyinyi mũno mekũguũkĩrwo, nĩ anyinyi mũno maguũkĩirwo. Haya, tareke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga kanana na mũgendi wa kenda. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũndũ o mũndũ areke ndungata ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo. Amen. No ituĩke cia kwĩyathaga, nigetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, andũ a Ngai nĩ tũkũnyita, no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ĩ ngombo na ĩ njohe ĩtarĩ ĩrohorwo no ngombo. Ũtarĩ ũrohorwo ũkombo-inĩ wa waganu na wa ũici ũrĩ o ngombo ya mehia. Ũtarĩ ũrohorwo ũragani-inĩ ũrĩ o ngombo ya ũragani. Ũtarĩ ũrohorwo maheni-inĩ ũrĩ o ngombo ya maheni. Ũtarĩ ũrohorwo ũici-inĩ ũrĩ o ngombo ya ũici. Na mawaganu macio nĩ megũkũninĩra bamĩrĩ, nĩ megũkũnyarirĩra rũciaro rwaku, tondũ icio nĩ Ngai cia mũnyaka. Ta reke tũthome kamũraini ga 10, ona gũtuĩka Ngai witũ no mwĩhokeku ĩ, wambe ũnyite na ũtinde ũgĩciria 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 ũhoro ũyũ, nĩ tũkũũtĩtĩrithia wega nĩgetha andũ a Ngai manyite. Ndikũnoga nĩ gũcokera, nawe ndũkanoge nĩ gũthikĩrĩria, nawe ndũkanoge ngĩcokera, ndũkanjĩre nĩ tũthomire mũno handũ hamwe. Nao anene othe ona andũ arĩa othe nao anene othe ona andũ othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩkĩĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩa Sedekia na Jeremia. Atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ethiĩre oro ũguo, ĩtuĩke ya kwĩyathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao o na rĩ. Nao magĩĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩcireka ciĩthiĩre. Ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ na fashion ĩrĩa ndĩrenda ũnyite nayo, kamũira tũgũkinya hau ningĩ, tondũ tũtikinyĩte Jeremia 34 tumenye ũhoro wa kuohorwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, atĩ bũrũri nĩ muohe. Bũrũri ti muohe, nĩ andũ ohe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, makanitha mothe nĩ metĩkanĩirie ũndũ ũmwe atĩ bũrũri nĩ muohe, no niĩ ndiĩtĩkanĩtie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Jesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ihinda rĩa thĩ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa matũũra kuohorwo, nĩ ihinda rĩa bũrũri kuohorwo. We niĩ ndirĩ hau, ndũkandaranĩrie nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno harĩ ũrĩa njũĩ, harĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Andũ othe makĩrĩkanĩra na makĩnyitana, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore ngombo, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore bũrũri. Haleluya. Nĩ harĩ mũriũ wa mũnabii ona ũmwe waguũrĩirio gũkiumagarwo na gũgĩthio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha. Githĩ ti kwĩrwo mwerirwo nĩ gwethwo? Githĩ ti kuoroterwo muoroteirwo? Kawariganĩrwo aria nabii marĩ na ũnabii thĩinĩ wao. Kaĩ ũnabii wa ariũ a nabii ũkuĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũririkana. Haleluya. Tiga ndĩrona nĩ tũkũburuti hanini na ihinda rĩu no rĩgũkinya, no ingĩamũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na haha mbere, na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndĩrĩthoma thomete ũguo ndũkarigwo nĩ atĩ nĩ ndĩrĩthoma thomete. Ona ingĩaga kũrĩthoma igũrũ nĩ rĩharũrũkagia gĩkũnjo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ a Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩ anengagĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake, na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndiandĩkaga ona ndũkona ngĩandĩka handũ ngĩhunjia the point ndingĩhota, tondũ ti niĩ ndĩhũthagĩra, nĩ Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ moka ĩ, marenda ũrenda ndĩmahe ũhoro ũrĩkũ, ũkanengererio gĩkũnjo. Andũ aya matariĩ ũũ, andũ aya maikaire ũũ, ndĩrenda ũmere ũũ. No ti njĩra, nĩ ndĩharĩirie ũrĩa ngahunjia Sunday, nyandĩkĩte pointi nyingĩ, nĩ njega ndiroiga nĩ ũru, we wandĩkaga andĩka. We wandĩkaga andĩka. Ngai witũ na nĩendete maandĩko. Bwana asifiwe sana. No nacio iheo rĩ itikĩhananaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome tu wĩkuĩre, tũthome tu wĩkuĩre. Na wahota gũcokera ũcokere. Jeremia 39 kwambĩrĩria 15. No ũthome yothe, no tareke tũthome kuma 15. Na ngomothe nĩ twathoma scripture nyingĩ. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru na ndĩrĩke wega, namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. Nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Maũndũ mangĩ megwĩkĩka megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya. Barigici. Na nĩ mũkoiga anga he kamũgweto twaiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Haleluya. No rĩrĩ, nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Tigai gwĩtigĩra, tũtikũneanwo moko-inĩ ma thũ ingĩ, tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka, tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria ngai wao kaburi-inĩ. Iyo tume maandiko imekataa, tũtikũneanwo. Tathikĩrĩria ũigue andũ acio wĩtigagĩra, na ha ũmenye ndagerera igũrũ ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo nĩ wega ũmenye no tũrĩcokera ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ũretigĩra kĩ? Tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ. Ona ũngĩbangĩrwo kũragwo kana kũninwo na hiũ cia njora, Ngai ndereka ũninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona njama ũngĩbangĩrwo ya kwenjerwo irima ũthikwo, ndwĩthikwo, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũhonokia. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itegũkũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Tigai gwĩtigĩra, tungatai Ngai ũrĩa we. Ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũhonokia kũrĩ ngai ici cia mĩnyaka, tondũ Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Amen. Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. No nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũũraga wĩhokete, ndiwĩhokete ngai cia mĩnyaka, ndiwĩhokete ngai cia kũrongorio tũburi-inĩ. Ngai ũyũ egũkũhonokia mũthenya barigici, na arĩa ekũharũrũkia kũharũrũkia mũthenya barigici, na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte. Wĩhoke Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa kĩo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga kuma 15 na nginya 16 na 17 na 18. Tathiĩ ũthome maandĩko macio wega thĩinĩ wa Jeremia 39. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi, ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, Ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru mũthenya barigici na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magĩkwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. No rĩrĩ, nĩngakũhonokia mũthenya ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie taarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Hau ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Laini ĩyo ya 18 ĩmakwo mũno Paul. Kana nĩ mũkomire? Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie taarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Jehova mũnene wa ita, Jehova mũrũi mbaara, Jehova mũhotani maũndũ-inĩ mothe, Jehova mwene riũa, Jehova mwene ũhoti, nĩ araria nawe. Ndiũĩ kana nĩ waigua kana waiga mabuku ũmũthĩ nĩ mathomirwo maingĩ. Tũkona ndũranyita harĩa twambĩrĩirie. Jeremia na 39 nĩ mwame highlight. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia mũndũ, thikĩrĩria ngoro yaku na ũrĩa Ngai aragũteithia. Ndakwĩra cokia kĩu ũiyĩte. Nĩwona kana kau ke moko-inĩ maku, ũgũkaninithia na ũici ũcio. Nĩwona mũthuri ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Nĩwona mũtumia ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Mũciĩ ũcio waku mũthaka rĩ, reke ũtige gwĩtwo mũciĩ wa mũnyaka, reke wĩtwo mũciĩ wa kĩrathimo. Kamũgũnda kau gaku ũhandaga tũnyeni, reke gatige gwĩtwo kamũgũnda ka mũnyaka, reke getwo kamũgũnda ga kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga mũratawe, tondũ tũgũkorwo nĩwe ũrahenirie. Mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga ithe mũkũrũ, ithe mũnyinyi, uncle, auntie, tondũ nĩ tata wanyu ũrakonire kana mũrata. Nĩwe ũratunyire mbia ciake, nĩwe ũratunyire mũgũnda wake. Mũnyaka nĩ wĩhithanagĩrwo, no kĩrathimo ũthiaga ũkinyĩte wega. Ona wathiĩ thoko kũgũra makorobia, ũthiaga ũtegwĩtigĩra, ũtekwĩhũga, ona ndũrabatara bodyguard. Hallelujah. Tondũ nĩ kĩrathimo wĩnakĩo, ti mũnyaka wĩnaguo, ti wara wĩ, ti ũtonga wa wara wĩnaguo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanamake nĩ igenyo iria mũndũ akũigagĩrĩra, ndũkanamake. Kwanza ũngĩaga kũigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũndũ wa Ngai, haiya, we ndũrĩ witũ. Nĩ icio ti indo cia gũtũma ũtinde ũkĩrĩra. Haiya. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ makwaragĩrĩra na ũrĩa andũ matuĩragia ndeto ciaku, ndũkanamake. Nĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkũgia wage kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Acio nĩ andũ me Ngai-inĩ icio cia mĩnyaka. Hallelujah. No no tũgũcoka twarie ũhoro wa mũnyaka na njĩra ĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga tũgeraga raini ciothe tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Mũtikĩrathimwo. Ĩ twaririe atĩa na maitũ wa kĩgongona? Nĩ araingĩra thaa ici hihi? Mamu nĩ ũraingĩra? Ndinaririkana, twaririe maũndũ maingĩ ndariganĩrwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Bishop John Githiri. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongo Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Ndoiga wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega. Ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, Adatha na Kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ Arika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaũni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na ĩrĩa ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Bishop John Githiri.